Data ĩrĩa yothe ĩheanagwo kũrĩ kambuni ĩno ya Google through various platforms ta Google Search, Google Photos, Gmail na maũndũ macio mangĩ mothe, macokaga gũthiĩ makamĩrora na kũrĩa thutha, mamĩka analysis, makamĩkĩra ngurubu-inĩ, makamĩ categorize na makamĩtũmĩra kwa njĩra ciao cia gũthondeka mbia. And we want to emphasize as an organization that to ensure that besides Google as itself as a company, we know there are so many other data processors and controllers in Kenya, in the region, in Africa, and across the world, that even as they interact with the various users, we ensure that there is total compliance. Nikĩo tũthiĩte igoti-inĩ, tũkera igoti rĩrore maũndũ macio na rĩtuĩke rĩa kuga atĩ maũndũ macio Google ĩkaga nĩ maũndũ maragarara ihoto cia andũ, privacy ya andũ.